maudu timega. Isio ni siana ni siigatiruo. Usio ni mozuli darajigua. Mm-hmm. Ona ilio damu heda agerea. Eu ni woko ni kuhano huarona. Nejue ni onyo magereria. Nie mwanya agereti kuhoya. My sister, urehe vena ni udo wake. Kawari gani iruo ifukuri ya gairi tuiraga. Tumuete higo shiothe. Tuteago dha gania. Mwari wa maito. Dora, tiga kuina miyothi waku. Eh? Kota gira keo tuthi na bere na kuhoya. Reke gwele maya madhena orona. Mudhenyo omwe ni ukaririka na gahari ya wari. Nona dogete kia. Ugasoza gireli na dhuzo kaagwe ete kia niwe. Gai ya kuhota ni hiri ya weke hile maudumane na mushiwe waku. Yeke gesho noko nige kwe hera mushiwe waku ni nidra kwe my sister. Wadhi na bere na uturiadu. Dukanarege weta gai. Rekanare. Atu iraga tumu ite hegu disi yote. Nema. Eh? Urehe zina ni udo wake. Na maya ni magerio. Maria toge ragira tuwe huko ze. Mwari wa maito. Dutike kwe hezena. Nye dehaha ni udo waku. Na dikara wetana ni udo waku. No na korea na kunyua neto kwe higa. O na kafatuzi iguru gaine. No maudo mamushi waku ni meko agerira. Nye zoe mudhuri waku ni eko agira. No na siena siya kureke gwele. Ritare muwe mudhenyo muwame zenya. Nejo ikikisho noko negeke hera musi waku. Adu makamerora girogo maka gawe teki ya neoza isi. Kwa kogea siya na anora uzi kumamaka umakore ya zuri. Usi utiudu mune ne. Mu ni maudu tuwa naga meshe ine. Ni maudu maana hape ni. Weza isi wehe hinya. No mahe irio ona siya nasi oka siya nasi yaku. Duka age kwehe zena. Wewe hehinya omahe ginya irio. Omahe kila yozi okuhota. Omahube. No hoya gira siya nasi osiyaku. Ono gihota kuhoya muhoya ge muweha muwe. Gaine joe niyewe kodo. Kae gayo ya kwa na kukura ihuko. Asa. Demwe tete. Damweta. Duka anoge. Duka ananoge. Gaya kwa kujigua neke. Asa ni ato igua ba. Dakura duka anoge. Duka anoge mwari wa ama ito. No ni urona age yoka. Nevi ule tuwa nikinya muno. Dakura niyewe uka. Niyewe uka. Gutire zena oto. Dakura niyewe zira. Oyo zena o niyewe zira. Gutire gai gutire zome atoi na nijeteketie ni uguthira uyu thina waku ni uranyumereria no kai ni hoete nginya marubaga sonoka ekai gai akoragwo iguru reke masonoke reke masonoke mwari wa maito ni tukwihinga kuria na kunywa riu guko muthuri ona irio ndangiruma ndukama kio ni macio ciana ni ciathire ndukama kio ni macio mothe gai ni gucokeria riri wa muci waku. Wewe hinya, wewe umeririe, wewe muhoi. Eh? Uyu ni ngoma ukite gwaku. Wewe mundu itanaga, nie ni ngoi kuma tene. Wewe muhoi, na ni twana hoya, na Ngai age kama undu manene. Eh? Kogwo nie ndiuwe niki kiratumurire tha ici. Reke tumwite. Tiga gutema hinda ona kurira. Eh? Na kurora andu mekuga atia kana guguthia atia. We hoya. Niguo mwari wa maitu. No kuone no ni araikara muno asa dukanoge ni araikara asa ni tugwetana na igu arekereria ciana ciakwa ndakwira ndukorwo ni hinya ndukorwo ni hinya mwari wa maitu ndukorwo ni hinya na hanini guko mucio yo thayo gutire ndukamake. Muthuri wako agarurukite akabireria kunywa maundu mothe ti mega gwakwa ti kwega o muthuri wako ithe wa Karo ithe wa Karo agaruru nona ndio ngwire ate ai we drama nyore ora asije ti akana kindu kingi muthuri wa kanitha na wa mahari abere ocio ocio niki kiuru twahikania miaka thate mhm na ndire ndona hana uri ahana akiambiriretie nginya kunywa mahe nginya gutoingata mucie baba Karo uri umuju ucio mwe uyu wa kanitha ai asa ucio thina niki ta njira my sister thina niki kunywa akagaruruka riu ni atoingatire ona ciana itakiwe kuri ituraga
gitumi gya muingate ri niki aronire ye ona nie mwenye wa bereria kunywa dina menya gitumi gya kunywa ni ndwi riu muhujia e asa wo ngeteriwa atia urona tari ndwi ni uria njwi muthuri waku kuma tene no na datira kanitha no uria kiragira nginya maundu-ini ma andu no uria kiri muthuri muhoi muthuri tuhete gitio no nginya hakorwo he na undu tarathii we umwe mbere yo umwe mbere yo tiwe thaici kari ki uramwikire ni murethi ni kumurugira atana murugira koi gatwa nyumba ngima tutiraraga nyumba mweka atia ona nie mwenyewe ndio e ayasa hau hatire hatiroka wega muthuri waku asa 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 kugaruruka kugaruruka my sister nae mutinyitanaga na muthuri waku na mukahoya ni tunyitanaga na tukahoya no riu e riu atwikite murevi asa hau ti hega tondu wa riri ni ndiri ndaigua muthuri waku kuma ria ndokire ona niwe tuhete gitio muno guku ona ingirwo thaici thiengethe mundu wa ungiuka gucokanyiriria mucii wakwa riria urite ni ngithi he baba wa karo umoe mbere maundu mangi ti ma kawaida umoe mbere maundu mangi ri ti ma kawaida no no umuririe nyua guku asa mici rimwe ni rituhaga ona gwakwa kwana rituha ni reke ngwire ona ni ndanona maundu ni gukira rimwe tukiraga ni muthuri wakwa ni ana uma na fara uguo agathii na ngaibona ni arono na mundu ngina ku we ona muhujia muhujia na gwaku no kwa no guthuke he no e mundu ni mundu he no ri ure maundu ta macio ri matingigiria tuikare mici itu na tuhoe mici itu irugame magerio ni mokaga no ungitikira kuhoya uturi uhoyaga ngai ndakwira egukurwirira mbara yaku na ndungimenya ni ona utiri mundu umenyaga nie nie nduragio ndu ici ciakwa na gwakwa gukagira nie muthuri wakwa na ora maita ta maya meri ni ona rimwe ndigukuhenie he rimwe muthenya wa kiumia ndaikire kanitha ndi mundu umwe wina stress imwe nyinge muno ee nie ngiamba ngithii rumu ka first nie ngihoya ndi wika ngira ngai ahe hinya nginya wa kuhunjia ndakwira nginya ndoritwo ni hinya ngathira no ngai uria uturaga muoyo reke ngikwire my sister muthenya ucio na ndahunjirio na ndiui ndari na hinya ngiura ona itoi kuria waumite ona itangihota gutariria koguo reke ngwire ucio ni undu munini muno ithe wakoro gukwe muriu ri ucio ti undu munene wagirirwo ni tuhoe ona wagirirwo ni uthi umwite tha ici umurehe haha tuhoe nake riu ni agwitikira egukia agwitikira niki na ni mundu ukiri muhoi kuma tene ndi umugire ndi ugire muthuri wake wake tuhoe hamwe ni sawa reke ndi mwite ona ngoro ndi ka ni agwitikira ndangirega mahoya ndi umurehe haha Nada, wika radhi hera hera niki wana kenda kuzika na mago. Eh, ona ndoka gukwira tiriri. Ni twaria na pasta. Ni undu wa mathina maya me guku. Iguru ria ciana. Na riu ni ndirakenda mwaranirie. Niwo no ngeba kongera tiriri. Pasta ha hai. Yenda kwamba kumurugira matumbi. Ito ni makimenyeria ati pasta ka ni ndura jitagi itumbi guku mu. Wiki yathira itage ndona. Pasta okari kawoda maigano ungejira tiriri pasta ya hatenda kumurugira matumbi ningeigwa ti matumbi ona tiria ni iguru ri uria ciana ici cingihoerwo cicenjie hate ndiraga ndaigwa nauga kana tutoi no horo uramenya menya makiria mako iguru wa ciana ciana ni cito na tutigucite ewe ndagiuka na muhunjia ee makihoerwo tone kana ni megucenjia wathie gwaciarirwo asa gwaciarire gwaciaria ku asa ciana icio ndicirereire kanitha-ini ndi pasa ndari kuo noguo no ni atiriri ni megucenjia ni megucenjia wajiko mundu uroyete miaka mirongo ena mirongo igana akwi mirongo itano ndingimenya ni igana ni mirongo itatu no ni egucenjia nake
Ndiyo gusejia. Thikiriria ngwere. Nao thikiriria wega muno. Niko thikiriria. Ciana ici cikiagana, ciragana o cigithia kanitha. Ciana ici ndambire gucitwara Sunday school. Junior youth. Senior youth. Makaingira mwathi kwaya agana ku. Macungiro ri ni mahu. Na mundu tire mwe. Nimu leke we. Ndirahingura natharĩ. Ndoko hingura natharĩ na ciana itihananaga. Nimegucenjia. Reke marĩrio ni pastor. Aya kumatihanaine na guciara. Nimahanaine no ni atĩrĩrĩ nimegucenjia. Matikwenderea kumania na hau. Tondũ hĩndĩ ĩyo angĩ ndũrũthora maheaga. Tirũtha ndĩramaheaga. Njĩrama. Nĩtũrahoya. Tũrahoya na pastor nimegucenjia. Njĩrama. Utumia uhoya ukandĩhatwo nginya thaka na ciũ ndukuwe. Nimegucenjia. Mũtumia ũyũ. O nawe tũnyitanĩre na ihoya. Mũtumia ũyũ. Nimegucenjia. Mũtumia ũyũ. Nĩũkwenda ndurie maru menye nimegucenjia. Ũturĩrie maru. Nĩũtũrĩrie pastor nakũ. Reke ndehe pastor. Mwĩtĩkĩrie njĩra tu. Mwaranĩrie o hanini nimegucenjia. Daregera murango ria nanie dikuma tukonane mwitikirie twikira yumurathie ewe guthie ku ndendaria nawe reke arie nawe ndagiko igire tu muthikiririe itikira kumuthikiriria ni mbugiwe na chokana ni matu ndire na mbugi kogu ni matu turaririria ciana na megucenjia ni megucenjia ndakuria ma ni matu namu ndina matu na nirajikuga ndagikwira atiriri Pastor de kugira murango ria nanie dikuma ngakore pastor umothe umure ndiguthithiuka mwitikirie tu ndagiko imwe tu ndaguthaitha iguru ria ciana we ni we mwene mucii na ni wenderariria itakire na muthuri ungi itikira guthikiriria ciana ni cito na tutigucite ndio ni ci na tatu muranga ndio ndio kuthia ni ukuringe Gũtureria maru menye nimegucenjia. Ikatiriri. Biuturiria pastor maru. Asa. Nimegucenjia. Nimegucenjia. Pastor. Atiriri. Reke tu pastor igira. Reke pastor igira. Tabotige. Tabotige. Nyukumenya mwiretu ugwito wa itherero. Wa itherero ngamumenya wega. No menya wega. Uria watigirwo ni ithere kana kanini karukenge. Nyukumenya ure ekinyete. Ndagire mwanogi. Nukuna kia da hikile. Nuna mwano shi unato awa mananya da vena. Aki gato kwa shukuru. Aya kuna mbari maigato. Matiwe maigato. Dosa na itihana na. Dokile. Siana itihana na ka. Sawa. Aku nima hana ina kushi yara shi yara. Ongo vio. Asa. Leo nimego sejia. Nimego sejia. Na siana itihana na ka. Itihana na ka. Dikiriria. Dikiriria. Eh? Waidero areto ne nyina. Esengo mata. Niguo. Waitherero athoma akĩngatagwo cukuru. Tondũ nyina okangĩria kũhake wara o gũkũ. No gwĩrĩ ndũngĩhotire kũngĩrĩria ciana cia kũmĩtũgo-inĩ mĩega. Rĩu nĩ ndũgakorwo njĩra atĩrĩrĩ ciana citihananaga ndoiga atĩrĩrĩ. Na nĩ kiugo gĩakwa kĩa mũthia. Ũkĩre ũthiĩ wĩre pastor ndigũka. Period. Mwĩtĩkĩrie sekondi o igĩrĩ. Tiga ndagĩka. Sekondi, rĩu nĩgũkoma wakoma? Nĩgũkoma wakoma? Ũi, ona ndũranjigua nĩũmorotire ĩ? Yaya athuri nao. Ngengaria na pastor. Mwarĩria na nĩarega ona ndarenda kũigua ng'ano icio gũkũ gwaku ti kwega rĩu no twĩtanire
Rĩu no tũkĩhoire. No ũgĩthiage hithoinĩ ũkahoera mũciĩ wa. Ĩĩ nĩguo. My sister. No ngoro nĩ hoete mũno. Ndũkanoge nĩ kũhoya. Ĩĩ. Ndĩrenda tũhoe kambura thiĩte. Tũhoere mũciĩ waku. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ igũrũ wa mũciĩ ũyũ. Tũgwĩtĩkia. Ĩĩ. Reke tũhoe. Mwathani.